Ndereti ya watho wa waki wa nyumba cia raithi nĩĩtengemanirio mbunge-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Order. Na mbunge ya mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro mathire na mbere na kũgĩa na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ watho ũyũ, mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩregana na imwe cia icunjĩ iria cirĩ watho-inĩ ũyũ. We are exposing Kenyans now, including even Mama Mboga in the streets, who are promised that this levy will only affect those who are salaried and who have a pay slip, to unnecessary harassment by Kenya Revenue Authority. Those who have been opposing this bill, a number of them are those who have vested interests in rental units in this country, who fear that affordable ownership of houses by Kenyans might in a way jeopardize their rental units. No MUIKARIRI gĩtĩ wa kamĩtĩ ya KIGINA mbunge-inĩ KURIA KIMANI nĩahithũrĩtie atĩ kũrĩ na mogarũrũku ma gũtabanio thĩinĩ wa icunjĩ imwe cia watho ũyũ hĩndĩ ya kamĩtĩ ya HAMWE ya mbunge. Joint Committees of Finance and National Planning and that of Housing, Public Works and Urban Development will be putting across several amendments. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩwonanĩtie kwaga kũiganĩra na rĩandĩkithia rĩa atĩ agũri a nyũmba ici cia raithi nĩ marĩbataraga kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mbeca iria cirabatarania, no ningĩ mwena wa thirikari ugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩkweherio. Look at section 10 and 37 as read together. It's only talking about then paying a percentage of whatever, 10% actually, of whatever is deemed to be the worth of the unit. The issue of the 10% deposit, again proposed as a bill, is one of the things that we propose to delete tomorrow. Hamwe na ũguo nĩ kũgĩire na kĩũria kĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca iria mũndũ arĩbataraga kũrĩha wona aga kũneana magoti ma nyũmba ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ambunge ya mũng'ethanĩro makiuga atĩ gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩa kũherithia mũingĩ wa bũrũri. If you do not remit that 3% within 30 days, there's an additional penalty of another 3%. The issue about penalties in terms of the times when these levies are levied to the relevant authority, we'll also be promoting an amendment. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩrĩa kĩrehete ũrugarĩ mũingĩ nĩ kĩgiĩ mĩgũnda ĩrĩa thirikari iraka nyũmba ici na kana nĩ ĩrarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno, na hamwe na ũguo kĩũria gĩa kana watho nĩ ũthingatĩte atĩ agenda ya waki wa nyũmba ĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa kaunti. Housing still remains a county function, function, and the only thing given to national government is the policy. This bill is not prescribing policy, it's prescribing the way of doing it. One of the amendments we'll be moving tomorrow is an amendment to the Land Act. It is a provision that all the transfer of land from public to private will have to follow the Land Act. Hĩndĩ ya ikereka rĩa kerĩ ambunge nĩ maikirie kura ya gũtuithania kana watho ũyũ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ, na ambunge 141 nĩo manyitire mbaru nao 58 maregana naguo, kuga atĩ rĩu mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ya HAMWE ya mbunge nĩ ĩkagĩa na gĩikaro nĩguo gũkinyanĩria mendekithia ma mogarũrũku maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.